Gwa ica ikuhĩ, mĩcemanio ya ũteti ĩkoretwo ĩkĩgũmĩrwo nĩ ngahĩha iria irathararia thayũ wa mũingĩ na oho igathinĩkania wonjoria na biacara kũrĩa mĩcemanio ĩratabanĩrio. Kanitha wa AIPCA Diocese ya Murang'a rungu rwa Mũthikabu Samuel Gathang'a nĩ wĩyumĩrĩtie gũkũmithia ciĩko ici. Tũtuĩke andũ a gwetha thayũ, andũ a kũhunjia thayũ, tũtikagayũkanie andũ aitũ, tũmahe ũhoro wa thayũ. Akĩaria na andĩki a mohoro kanitha-inĩ wa AIPCA Gakĩra gĩcigo gĩa Kangĩma hĩndĩ ya gũthomithia atongoria erũ arĩa mathurĩtwo kanitha-inĩ ũcio njĩra cia gũtwarithia na mbere obici iria manyitĩrĩire, mũthikabu ũyũ orĩtie ateti othe matige ũteti wa kwahũrania mũingĩ. Na nĩ twagĩrĩirwo ithuĩ ta atongoria tũhunjie ũiguano, twage ngũĩ ya mũndũ ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ũngĩ, Tũmenye o mũndũ kaũndũ karĩa oĩ na karĩa kangĩ oĩ, tũturanĩre tũthondeke kĩũndũ kĩmwe kĩega, twage mbara. Nĩ tũroria mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ĩrĩa atongoria moka kũmarĩria na njĩra iria maroka nacio makethuthuria onao makamenya kana maũndũ macio mareka kana nĩ maũndũ mega kana ti maũndũ mega. Tondũ ithuĩ tũhuana ta mbeũ njĩthĩ nĩ ithuĩ tũhũthĩkaga rĩngĩ nĩ gũkorwo twĩna challenges nyingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre. Mage kũnyitana na mbara tondũ for instance ciana nini kana a youth nĩo mahũthagĩrwo nĩgetha mathiĩ magatumũre mbara, kana nĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mekũngana nĩgetha methe thayũ makahakwo makaheo mbeca nĩgetha mathĩnie andũ arĩa makĩũnganĩte magĩetha thayũ. Nĩ tũkoretwo na kũmanyitithania. Oho nĩaugĩte mũingĩ wagĩrĩirwo ũrekwo wĩtuĩre matua megiĩ riboti ya BBI na ũguo he bata thirikari kũnyagia mabuku ma riboti ĩno nĩguo andũ methomere. Twĩna jukumu nene mũno ta atongoria a kanitha gũthomithia andũ aitũ ũhoro wa BBI. No rĩrĩ andũ a Ngai, no tũhotire gũthomithia BBI tũngĩnengerwo mabuku macio ma BBI nĩgetha mabuku macio moke kũrĩa tũrĩ tũhote kuoya jukumu, our civic duty ya gũthomithia ashirika aitũ. Maugĩte nĩmakenereire icera rĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gĩcigo-inĩ gĩkĩ na atĩ mena mwĩhoko na matanya manene atĩ mũcemanio ũyũ nĩũgũkorwo na kĩguni kũrĩ mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ. Ita rĩtarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe. Ita ritũ rĩa Central Province nĩ tũrabatara gũtuĩka kĩndũ kĩmwe, twarie mũgambo ũmwe, na nĩ ngũgĩcokeria mũthamaki ngatho nĩ kuoya jukumu yake ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka atongorie rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwa gĩtarũ gĩkĩ gĩa Central, nĩgetha rĩrĩa arĩcoka kuma gĩtĩ-inĩ agatũtiga handũ hega. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gakĩra ka Ngĩma, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.